Jokeria Gado, Jokeria Ito, there. And I want to tell you, I'm going to talk when I go for Nari, because you're not better than our movie. And Hanish, you go to Randy Hoydroiga. What did they go, Gorna, Rewa Murani, or Narimwe, or Narini Mono, Igodo? Nagotari, what did it tell you? Magadio, Namadena. Nekora wa ipati mwe na iko go na kuagira. Kai tuhuri mo tani tuhuri. Iko go na di tuhuri agere na nani arekiri na. Nani ari na tu madi na tu hano go no ria. Tura tu yukai nani adwani. No ko hito kira wega wa kai. Wotani wa ke. No watu kinyira ra. Kumera de monoku. Rata kan dia awal tada sih kan tada inyong gua izano, tu tada izano, ada ke soka, ada dia kan, ada ke soka dah soka rosi ni. Gua nak kuga demono kuku mohe deo nari, aku dia gua kuan aku soka, orang aku deh pere anjir deh pere akai gua kuan, ni juga tak kuat tu ni mereka ke, lu ni kita siapa kita tu kasih aku sih kan. Itu tu orang tua mereka. Mago tuura kuake, nengo isura na dia mahida Maria da murdua taken, nengi dayaihu, dia da tiruo wecha sirida, it was back 1977, December, na. Jadi apa ni alat kiri ye? Kamu ruang dona aita mai dori. Kamu ni tu tulis apa ikut mana? Tadi tu kamu ni ruang bawa mana ni agit? Kamu ruang ya kiri kamu dan kamu ni ruang na. Lagi terio. Tadi sokinya sokong de. Mok kiri ruang aku kata kat ini. Lagi dah wakinya di sepa. Tuh kira dia bawa mana ni mula. Na dini wakani za wakotoa muri totuli adu atatu. Nikuli maare heto ni adu. Nigeza mamuro. Nikuli meete tuwa ni gai. Nikuli meete teweni. Na hideri ya kwa ziyo tukata ine. Arame amurete makiremo. Nana mama muri tuan ni adu bagi sokan aduza, no ada tuan muri tuan ni gay, tuhau muda nyawal muda. Tadi ni karena hati gay ni ada orang ni dia, tuai doruru, tuai rutan dia, natiogi, no ni hari tuan muda meni. Hati oke hita gua kau ini kuat gay, mau tu baik kamu no ni mari hitu kaga. Anda mahu ikut tiga? Dah orang kaya ikut Toria, anda jual ni Toria tiye. Jadi mau mahu orang buat, Toria Toria tiye. Tuk berpihak, dia tak kuat dia kira keuli. Tuah gomer omah deko. Natuah ayah ohoro, kamu dua tak gua mika. Na hidare ule Israeli kiali na mudamaki ulea wale wao ogu wakotiare wago ulea uma na kana mudamaki na wito koko kuto zutri na katipa begu wapuro liwito katipa yuka katea no umiroga meneide eloga meneone president todo wala uketo kawadoli wote uketo kagali. Ne wote ina kwa muisho, ewa muisho. Ona kwa leo kwa leo nohetu kera kuhetu kera ikiro ine ni kire, ikiro kwa muisho ne weleka kira. Fugu tia kire muda maki. Nole kwa leo tota Deborah, mutumia werite ire. Nani agara kia kutu ilami ato mashira, tare jaji. Sianasi ya isi ya, akamatuwa kira mashira, akamatuwa kira kia.
kuringana na watho ria ngai amuteithitie naguo nari munabi na haa kwaro gutiari muthamaki hindi iyo ni undu ucio andu meka uria mekwenda gutingiagaire na watho ona wa kugiria andu mahoe meianano ni undu ucio andu mathondekaga ngai ciao na toro ni hari mwanake umwe wathiri akiiya mbeca cia nyina wao na hindi iria nyina akuriirie mbeca muno ri mwanake akimuraniria ndaire ngoro ciari biribia cigana mene kana nimuguthikagiriria ciari ngiri cigana ngiri na igana thengio ngai tu uria mwathani ruri andu ni maigua kiugo ngiri na igana na riria ciacokire ri nyina oire cigana akiona akioya magana meri akineana ithie itwekio ithondeke muhianano wa kuhoyagwo na twacoka twerwo atiriri tondu no nginya gukirutagwo magongona-ri no oerire mika ni atuika munabii wake anitha no waigire mika ni atuika muthinjiri ngai wake na hau niho twarikiriria tumere pasa Samuel Pastor Samuel, yes. Are you telling them? Yani, they da kuga ati. Nito ndo kutiari na wadhori. Mwudu ya dhona kagira wadhori ya beba. Ndera tokerwa rike tuigwe we. Na kai chodo me kwajiriria mwari wa mugwaje. Na riri kwari mwanake oimbete Bethlehem Juda itora ria muhiriga wa Juda na ari murawi na ke mundu ucio ni kuve na agenete kuo na ke mundu ucio ekima itora ria Bethlehem Juda niguo agithia o kundu kuria angiona wa gutura nake athianga ri akioya agiagukinya mucii wa Mika o kuu bururi ucio wa irima nyingi wa Ifraimu nake Mika akimuria atiri umite ku nake akimwira atiri ndi murai wa Bethlehem Juda niguthii ndirathii guikara o kuria ndirona gwa gutura Mika agikimwira atiri ndugituranie naniä utuike ta uri baba ona utuike muthinjiri ngai wakwa nyahau mwathani arogocwo ari murawi murawi ri athiaga uria mundu angiumaga ni mundu uritwo ni hinya ni mundu utari na thayu ni mundu utari na gikindirio na ni mundu watua matua matari mega tondu oimagara o kuria angithii no ni atonya kwa Mika na akamika amuria ati mundu uyu umite ku na wathii ku nake akimwira nii nyumagarite oro uguo o uria ndiona kana o kuria ndithii no kiuge atwira atiriri Mika agikimwira atiriri riu tiga guthii ku guothe urenda guthii uka utuike baba na utuike muthinjiri ngai wakwa so o mundu ri ekagwo uria ekwenda ucio arenda guthondeka mundu uyu angiikaranga haha no atuike muthinjiri ngai wakwa na kiugo kioiga ati we urikoragwo wi muthinjiri ngai wakwa na ni ndikuheaga gicunji kia mbia cigana kia mbia ikumi o ihinda rigana atia o mweri ka o mwaka
So akirita tai yake ni aliheana ha akahe mudegirika yuyu wake no todo amwe tamothe jeri ngai wake ri ni wa ngai ciake cia muhianano todo ti ngai uria wamu I want to tell you this. Ake korwo ato acio ni mamenyaga kurutira ngai cia mihianano mahaki negetha hihi magiciria nicio ire mateithagia ri ithue twagirire gwika atia hindi iria turaruta maundu maitu tukiruta indo citu ni tondu wa muthinjiri ngai uria uhunjagia uria uheanaga uhoro uria umaga kwi ngai ni undu ucio riria tukuruta wira wa ngai kana ni gwaka kana ni kuruta indo ciria irekanairwo riria turaciruta ri rekei tucirutage tutuite matua kuma ngoro citu thiinie na meciria maitu ati indo ici twaruta tuhe ngai witu uria tutungatagira Bwana asifiwe. Amen. Na wakati utakapotoa hizo pesa ama vitu zozote, yani kitu chochote kile una thini vizuri kutoa, wewe ukitoa peana mahali na paa kupeana, na usifuatilia imeenda wapi, imefanya kazi gani, wewe kazi yako umemaliza. Sasa ukojee baraka za Mungu, weterere kirathimo kia Ngai. And I want to tell you, for those who know the secret of tithing, of offering, moe pio ati ni kuri Ngai umarathimaga ni tondu wa wiruteri wao. No hindi iria andu aya marutaga magongona ni gutirika matirikire uria Jehova Ngai endaga mekage, makieherera Ngai uria wama magicoka kwi mihianano. Muthenya wa muthe ndienda kumwira atiriri, andu aingi ni maratiga Ngai uria wama. Mundu ucio ni athiaga nyumba ya Ngai, mundu ucio ni ekaga maundu maria mekagwo, no ni ari na kigongona giake ehandiire kiria augaga nikio kimutungatagira, nikio arutagira indo ciake, nikio ekaga uria ekwenda gwikirwo ekwenda gwika. No ndenda kumwira atiriri, thurai kigongona kiria giteithanagia. Haleluya. Thurai kigongona kiria kihonokanagia, thurai kigongona kiria gituragia, na ti kingi ni kia Jesu Kristo muru wa Ngai. Gutiri muthinjiri Ngai ungi munene ungionekana tiga muthinjiri Ngai Jesu Kristo. Ici ingi ni ndungata cia gukinyaniria ndumiriri, na twathura Jesu Kristo ari muthinjiri Ngai witu ni tondu arutire igongona rimwe ria uthinjiri ni getha ithue tutuure, ni getha ithue tuhonoke, ni getha ithue turekerwo mehia maitu. Twarumanira kigongona kiu ni tuture thiinie wakio, maundu mega ni mekuoneka. Igongona icio ingi ciothe tutharie. Mwathani arogoce. Tondu Jesu ni aragia na ithue, Jesu ni aragia na nie, na Jesu Kristo enda kwaria na Simoni Ndung'u, ekwaria nawe personally. Mwathani arogoce. Enda ndumiriri yume kwi ndungata ya Ngai igukinya uikarite thi o hau na uigue na kwari iyo ndumiriri yume yakwa. Ndiuwi kana wanaikara thi gukahunjio, ndiuwi kana wanaikara thi gukaario kiugo, ukoiga na ciugo icio ni ma ni ciakwa, ni ndona wehia wakwa. Mwathani ndekera. Ngai aragia na ithuĩ na njĩra nene. Nĩwona Ngai tweherera Ngai o ciothe iria ingĩtũruta wega-inĩ wa Ngai, na iria ingĩtũma twaragie maũndũ na tũndũ atuitũ iria maũndũ marĩa matangĩgocithia Ngai. Na ithuĩ twĩgwatĩre irathimo nĩ gũikara kwa Ngai ũrĩa wagĩrĩire. Na tũkĩaria ũhoro wa Ngai atĩ mũthĩnjĩri Ngai witũ, tũrĩaragia ũhoro wa Jesu Kristo ũrĩa arĩ we mũthĩnjĩri Ngai mũnene, ũrĩa arĩ we mũthĩnjĩri Ngai wa ma na wa gũtũũra na wa gũtũkinyagia harĩ ithe witũ. Mwathani arogoce. Rĩu rĩ, nĩ tũrĩkĩtie gũthuura Ken, tũrĩkĩtie kũmwamũra.
narete koko na ine. Oshiore, ne arete kwa mude jeli kaiwa ni. Na nekwa na kumwira terere. Ole ole. No karibu ya karetu ala adi na wala tumara karo kaha. Eh? Biblia tuwezi ya terere. Mukamu tumira aguo, siyakumu zakaragia. Kani toka the most important thing about the world. Well, we are not going to be able to get the world. Is it the same thing? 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 Is it Nagi ako si Jack na ako utay ko ko na area de Josia yung nageda kayo ito ay guwag mahoyaman. Narakani de mo ire. Nemo na ito amo radi ma. Eh? Mao ko makakali. Timara ma arani na mo ida. O nakari mo ima na morosi ni. Ma ane mao ko menakiradi. Menakiradi mo rin. Kung ito kaya ko dugata si Josia. So please. Lekei uguwe tuwa mkubakuwe nshi. Na tuwa mwekena madhaka makumwe bakaragia. Mwetika hakuwa naga, gwena, haikala naga kuwa waka ginya kahunyoke katarukage. Mwero la gino mwura, okyo nawa hindi hunyoke teo hundi. Kino nea kandawa hindi. Zeto tuwe mina kuhu. Neguwa. Kakuwa waka naga wikarena komuno. Wai hadukwa bakumu waha nini. Hara goke muha moi gua da kedi hara hakira giori mumenye tini enewe. Te mumenye tini eno. Newe. Noe ohora ari. Ona ke ohora rusiu. Akini na miari ta da tuuri no ase jadi wa kuwa aka. Kodre unia ke ejo. Unia ke ejo. Kuwa aka ka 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 ka. Nenye muina ohora wahana. Muga ka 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 Omwaka, omwaka, Hallelujah, Hotare yako, Samueli yakuo, Nadhuza mwaka. Kita nak dah kaya dah banyak kali. Kalau aku mesti kahari ni kita lalu dia. Kalau ni duka tak, aku kahari. Lebih ni dah rezeki aku bosyo. Nono kau dah kuga kiri. Hidiria aku mau. Madi deh. Mana tu mesti nak ni. Neri. Nah hidiria. Modo mewah erut deh. Na agitu kau kunya ni aje so, kurang betul kau Judas. Nehe dia. Na kiwa ke agai kiwa ka. Ayi mina meh lai ne. Wokere oke ade. Hallelujah. Ake hanyo kage dia beka dia. Ake ita. Ake hanyo kage dia ake ita. Neo dosio no aku rebel ne Jesus kau ne Judas. Judas. Judas ini aku rebel. No atau ngomasi dalam akhiran nanti ini, kita jadi rita kita ukurori. Tuh katanya, bagi dua doa ini, anda dia dah tuh gomi, mereka dah dekat kau ya, kita dah kau, kita dia dah kau rita. Zain yang atau mau apa le? Atau mau apa le? Hari ya, merokok ini nemu. Atumwe emwe niwende tawa bere atumwe emwe mwadwa miroko ere nemwe hakere uguori andwara mato ire thito na ijwe mahinda motha maria mwathani Jesu aceraga na ijwe tugathiaga na tukainukaga nake
Watanere ava tithirio ne Johanna okinya mwethenya uria atwariwo iguru. Akiuma hari ithui acio ri ne kwagireire umwe wao aguruo nigetha atuike mwira wa kuriuka gwake amwe na ithui. Magigithura andu eri umwe ni Jusufu uria wetagwo Barasaba nake ari na ritwa ringi Justo na uria ungi Mathia. Makihoya makiuga atiri Mwathani we ui ngoro cia andu aya aya o aya eri tuonie wega uria uthurite nigetha acoke handu-ini ha Judas agwete wira wake uyu wa ndungata na wa mutumwo na wa mutumwo wetigerwo niwe niguo athie handu hake mwene. Magikimucukira miti mari na Mathia no muti wa Mathia ugithurwo nake agitaranirio na atumwo acio ikumi na umwe. Gatagati gaku na mundu ucio ungi ari na ithenya Mwathani arogocwo. Na ni harabatarania andu eri mathurwo gucukwo miti na kugia ihoya kuonekane nu uguthie na mbere na kuoya ithenya riria riho. Wira wa Ngai ni muingi, wira wa Ngai ni urabatara kurutwo, wira wa Ngai ni urabatara guthie na mbere no nigetha kugie andu acio ndamwira marathie gwetha Ngai ingi cia mihianano magatiga Ngai uria wa ma nigetha macoke njira-ini ri ni kurendeka mundu na uria uguthurwo niwe na uria uguthurwo ni nie no ni harabatara ihoya. Mwathani arogocwo. Amen. Nigetha Ngai onanie nu ukurugama ithenya riu nigetha wira wa Ngai uthie na mbere na atuike mwira. Ndiui kana we wanakira ukeona ta wi munini muno uhoro-ini wa Ngai ugakira ukeaga na ugatua matua ta mundu ucio wari murawi ucio waimagarire o athie akagwo kuria rigwira kana agethe utura ungiona kuria rigie hihi wanakinya ta hau no ni rienda gukwira atiriri mbere-ini ya maitho ma Ngai wi muthure na no gukorwo riria boti iri ikio uira wa ma niwe urethurwo nigetha uthike ithenya riria riho nigetha wira wa Ngai urutike na ukamiike wega. Tugwika atia ni tuikare mubango-ini wa Ngai na tuikare tu o twetereire kana nie ni nguthurwo kana wee ni uguthurwo ni Ngai nigetha uthike ithenya riria riho wira-ini wa Ngai nigetha wira wa Ngai ukure. Mwathani arogocwo. Amen. Ni tuingimuria kana ni mwiharirie ri no muge moko na iguru muge ni twiharirie na ni twetereire na ndikwenda muoe riu rekei tuikare uguo na twaikara uguo gutiri ruhuho ona rumwe rugoka rutuinainie tondu rugatukora wira-ini wa Ngai na tukore andu metitwo na andu mathuritwo na andu mahoeirwo na andu menjira-ini ya guthie kuria magiria guthie. Mwathani arogocwo. So ndenda kuga uguo nigetha twiharirie guikara wega tondu ucio niguo mwihoko witu na niguo Ngai arienda tuikare. We wakorwo niraigua ngoro yaku tethuthikite ri ira mundu ucio ungi ni ndiraigua hinyiririkite ni undu uyu na uyu na uyu reke tuteithanie hoera nigetha tuthie rugendo ruru tondu waga gukorwo niwe muthure na niuraigua wina wasiwasi niuri ithenya riaku ririkuoywo ni uria ungi uria urugamite wega. Ngai wamwamwira thime na mwite wega ndikwenda kumwiga no nindamwirira ati nitukuruta wira mwega twi hamwe na inyui mwetikira tu o kwimenya na gwithuthuria ngoro cianyu tweterere Mwathani uyu tondu ndari maundu maingi arabatara
no gweterwo no thiku no horo ama na kuinyihia na kumutugeria na maundu macio mage mothe moka ri ari tutiga turi wa hotani tondu akihotani ira tu muikumine no mweri na githuro cio kimake nao kai akimahotani ona koro ni maitukire ruo inero ritu nigetha muthenya wa umuthi tuhotage kuruta uira tuhotage kuga Jesu ni mwathani ni marutire wira munene muno angi makiuragwo na hiu cia njora aria angi magiaturwo na thoo aria angi makirengwo mitwe ni tondu wa uhoro uyu makigeria kuhunjia ndeto ino nigetha itukinyire muthenya wa umuthi korwo matiarugamire uira wa ma gutigire ukristiano ona gutingiamenyire uhoro wa ngai no marugamire makiuga o makiraga andu endanai o makiraga andu rekei twende ngai o makiraga andu Jesu ni urokite na ni arakuire na aratwenda atutigeire rathani ria wendo endanai na ni ndamwira atiriri onawe uhunjie kiu kia uhunjirio ni atumwo tondu nikio wiho nigetha ucio ungi wiho rucio kana ucio ungi ugoka rucio agakora njira thondeke nigetha akarumirira muthia muthiari nitugathie nake iguru Jesu agithie akira arutwo ake nindamuhoera hamwe na andu aria othe mwitikitie nindamuhoera na aria angi othe magetikia thutha nindamahoera nigetha mutikanatorio indi mutuike agutoria Shaitani ni undu ucio ri na ithui tondu turi ahoereri na ithui tugie na igera kuhoera acio angi me thutha nigetha tuhoyanire uguo tukinyanirie tukinyanirie nginya muthenya umwe wa mithenya nitugakena riria tukaguranirio uthamaki uthamaki uria wa tene na tene may God bless you all. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwathiĩ kwanyu mũgeithie andũ othe na mũmĩrĩre tũmendete. Kaigua mwathani. Wapi makofi ya baba askofu. Yarĩ kĩndũ njetagĩrĩra he Ngai itwarĩka nĩ irenda kaya mũndũ nĩ gĩa gĩtiga kuona ĩ ngarĩtio wa ũmene okĩte gũkana kinya waheo ni baba witu maundu-ini ma ngai ni twagiriirwo ni kumuhurira rũhi wega hĩndĩ ĩrĩa niĩ thikagĩrĩria he tũ maundu thikagĩrĩria ngĩigaga thito na hĩndĩ ĩrĩa mũgathe bishop ekwaragia ndiĩkaga nĩ woya kaũndũ karĩa ndoya ndaiga atĩ he kĩndũ erĩra